Arutwo matanyĩtwo kũhũthĩrwo kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ya cukuru ciao nĩguo gũteithia gũkinyanĩria ithabu rĩa mĩtĩ ĩrĩa president endekithĩtie. Each, so we are establishing 10 nurseries annually in 10 schools as part of our ongoing partnership with Manu Chandaria Foundation. And each nursery that we're establishing has a capacity to produce 100,000 tree seedlings. So when you times that by 10, with this partnership, we'll be able to produce 1 million tree seedlings in these schools. So schools then will be able to green their compounds, but at the same time also contribute in the greening efforts with the communities. Mũbango-inĩ ũyũ, ngwatanĩro ya Chandaria Global Fund na KCB Foundation manyitanĩire gũteithia arũgamĩrĩri a macukuru marĩa mabangĩirwo kwanjĩrĩrio natharĩ cia mĩũngũrwa ya mĩtĩ, makĩendekithia kũhanda mĩtĩ ya matunda. Encourage girls to adopt the trees that they have planted so that they can not only plant, but they can also nurture that tree to grow. The foundation is working with Alliance Girls School to make tree nurseries and also to plant fruit trees and to plant trees in general. So we would like to have in 5 acres a Chandaria Alliance Girls School forest. Kũringana na arũgamĩrĩri a cukuru ici, marauga mĩtĩ ya matunda ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene, ona yakũra nĩ ĩkũmateithia mũrigo ũmwe wa kũhe arutwo matunda na mamwe makendio nĩguo kũguna arutwo harĩ ũrĩhi wa bithi. We'll be able to sell them and then get to earn money, which will be able to promote the club, like, which will be able to enable the club to grow even more. Yeah. Anĩra mbia thukuru na ũrĩa ndona mathukuru-inĩ maingĩ nĩ atĩ ona mbia icio ciranekana kwĩ maũndũ-inĩ macio ĩ nĩ cirateithĩrĩria nginya kũrĩha bici cia ciana ingĩ mathukuru-inĩ. Matanya nĩ gũkinyithia kũhanda mĩtĩ mirioni 5 iria ngwatanĩro ici ituĩrĩirwo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ. 2,000 trees so that we can be able to replenish, of course, the ones that we have had, but also bring more. So we are happy to work with partners such as the KCB Foundation, that has bought the seedlings that we're planting today. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.